Filas TV Murata Wagai. Gai wewe yonera nawe uyo tuvi wewe abara yo oko dubone no kabara yo matuine ndida ko nyiri yono dare kayina na igare gere wayo dare yo na ko murone no ko yere yonane diga ine okuhiriya kirogo ne yaku diga ine okuhiriya ne yaku yo digu no del ona diga ine gai kirogo na kiama tuine uweta abafada no metodo wa onene waku na metodo wa rakamele ite kilomo barafayuro ne labetie ne labelia nadahoya gai kirogo na kiama tuine ko yibere logane nigera ditekereke mo ko nyima ku marani na nigera ditekereke kirogo na nyiri yaku kiama tuine dire na dire nawe na dire nomenyo non daho ya ko yibere logane mugamaki ijiga dina mehere ko henya ni ndora kuwa mwe ko radini wako nini gai kirogo na kiama tuine dedini o tukatei wa marama waine itale mwagirenu na idaini maku itale mwagirenu na idaini makirele oni itati nyane tini sio korore kirogo na yeke gai kirogo na kiama no ni dai wadana dai wakiha nito dwali ya ukirube uriya beli ye dini woto uri wako dahoya kuyire rodane dahoya udeliyo na kwa murone na witikire ko nimukiriya daka ya mwagani dadaliye kirogo na nikimendaki ya mwana takana Yesu Kristo mungu wa bayiwe yuru muno daki ya mwana namu wakiwara kumudelu dete kia mabuta maku numero dera dini wa kirogo na nyiki dete kia mwana kumero kinira waku na kigo yaku adu numero kiwa to kigo to kirikana to kitauko mwarani diagere ona du modelu ona dikinya ile tigini nawe wawe ile kirogo na nyiki wewe kinya ile tigini kirogo na nyiki wewe mwagiri maudu ni mode kile ndio kirogo na tena tuni dahoya nitikire ko kudura tutakire ya kukiawa nitikire tuko jiwela na ko hotana mauri ni ngore na wa kudura takire ya kukiawa ni kukinya wa bawaku kore de tarige kiberio udama kiberio kuhurerie na Yesu mungu wa bayo yiro mungu ya kuya kanida galwa ko hotana ko dawa wakati dia ko ya wa bawaku niye do kiberio no dawa wakati yeko ya kigo yaku nigenda na kigo na magari kwa masoke bila yesi yaku galwado metodo ileta ya yaku galwado metodo ileta kigo yaku adu ngali gete no namakare sare ya bila siao kibe adu makare hiro ho ni ngado ya nano adu makare hiro yini no nibe mamu namakare ngalo ni dai agora me direita mal bem mal buie makina kuno baishio não kuyo dama yogete o nao o dama kiwa dai mito o tanya tawo tayi we kuira adora dai ya bumeta na karuga na lewe ibireti nake jere no je ke muna na dai na doije jere no
neje kemunane budeu ngutiri adumare biri yakomera ntondo wa hasiyani gutiri adumare biri yakomera ntondo wa tonga wawe gutiri adumare biri yakomera ntondo wa kujana mwenda ko wagai ureke jigana yejira yino mwenda gomure na jagiro wa kure kali utirama kania uya dele vuda utirama kania uya gaitwa bana chama ala bana yota mabuda nani deliye kubera dele tanari deliye kubera dele kudere tamuno deliye kubera dele hubu mira gato na ya keta ngudia mira muda ko madan na tuwa na mututete na kwa ni ramno na kurujia na kura Yesu ni ramaki na kura ya la kanda mani kama mai bilo leto ya kura togira we Yesu ni wa ile ile no leto ya kura na hamna utabuni to ni na lotui woka wa kura kura ile no leto ni wa kuna to ni to wa lekile Zebra ko na gamena to do ine no ine na lekene ama katika bete fasonine yataine gumoine gaito bona kiara tuto birela mira ya gaito bona kiama veya mashini ya mtuma grosito kibona yiki ya Filas TV kiboko yumaku wewe hadi yiko mtatu bona yiki waku roshiye nango tutiyo kanya na ya mawe waku tutiyo kanya na ya mawe waku Adametuaga alina aiga itunatio tuangamie gaito bana kama tuliona dugatana babashi wala waku alama ko dugatana ko nyihani ya muno galwa ko mwana wako bawo idaretikire otolikire ile kanyina na ngare niya gatwa na mambo wako wakini wako na makao ya mama tauko niya gaito bana kama kirogo na wewe ignoru Yesu mungu wa baliwa ignoru kiba ya kukira kete yako ya kete mwekete leto ya kule otogira mno ndaho ya kulibiro danire ndaho ya kulika mwe ndaho ya udhira kwa mwe ndaho ya dalito ya kema tuni uwatiye kwa miradiwe Yesu mungu ramaki uwatiye kwa miradiwe Yesu mungu wagai uwatiye kwa miradiwe nyero kananyero kakula kananda marahibana maigirero leto ya kule otogira gaito wabona tena toto yetu kwa mboka tutigana na adasitu sia waramu tutigana na adasitu sia mezia na tutigana kwa yugo ngo tukibere ya kibere yaku tukibere ya adisi yaku mire da matu waku uyoka ya teri jaba ukaranya hamana yini tutatwa ya hamana ya keta dunia danga bugata siaduni na tumia na hata na yetu adatona obeni wao tudataino umanete kona sio siani na tulisio siani memo kwa maku maliye unatudatona manere namoro wale rakiboni yaku dai halo maki joye wadai tunalikeremito ndio yale tununa Yesu Kristo mara mtetoa ona tasokia daro na yule tunge amen amen amen.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogoco muno. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, no tugi none wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ na inyuĩ, na nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani, na niĩ nĩndatinda menyereirwo nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ atinda ahotanĩire. Igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha arĩ na ithe witũ, na nĩ ihinda ikinyu tũhunjie kiugo kĩa Ngai tũtekũnoga, tũhunjie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai tũtekũnoga, nĩgetha tũhote kũririkania andũ Jesũ nĩ ararĩ na kanitha, na Jesũ mũrũ wa Ngai arĩ hakuhĩ gũcoka thĩ rĩa kerĩ. Ũhoro wa kũmakania na wa kũgegania, andũ othe nĩmoĩ Jesũ nĩ aroka, andũ othe nĩmoĩ maũndũ marĩa marekĩka ti ma kawaida, na ndiramũthĩrĩrio Saũdi ĩyo ĩna ekonĩkĩ, ũguo nĩ ũrorwo. Ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma ndawĩkĩre rwĩmbo rwerũ reke thauti ĩyo. Bye.
theri mumurikire andu njira ya iguru nyoyo ya nduriri ciothe mumihonokie igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mumihonokie ĩũira mũtheru mũcaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nyoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũtheri mũnene watongoririe agĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nyoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nyoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngwĩciria thauti nĩ gwatuĩka rĩu nĩ yoka wega na nĩ yaikara wega na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwaragia na mũtiĩtĩkagĩra kũhinyĩrĩrio Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega nĩ tondũ harĩa honeka mahĩtia rũciũ hathondekwo mũthĩ rũciũ hatigakorwo na mahĩtia na no tũgũthiĩ tũkĩgĩaga na experience ya maũndũ maingĩ na tũkĩmenyaga na no tũgũthiĩ tũgĩkiranagĩrĩria na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ nĩ mũrũnganaga na ũngĩona mũndũ ũrakũrũnga nĩ mũndũ ũkwendete gũkĩra mũndũ ũrakũhatĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tũkwaragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na tũkoiga ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Jesu Kristo hakuhĩ gũkũgĩra kanitha na andũ othe ngugaga nĩ moĩ ũguo na nĩ maroiga ũguo. Jesu hakuhĩ kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Andũ othe nĩ maranĩrĩra na andũ othe nĩ mareita matigari ma Jehova, no gũtirĩ mũndũ ũreka ũrĩa Ngai ũyũ arenda. Gũtirĩ mũndũ ũreka ũrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arenda. Wĩra ũrĩa andũ mararuta nĩ wa kuuga na kanua, no ngoro ciĩ kũraihu na Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũtige kwaria ũhoro wa Ngai na kanua goiki.
Rekei tutige kwiyugithia na kanua no ngoro ciĩ kũraihu na ũhoro wa Ngai ũyũ. Reke ũrĩa tũroiga na kanua mwĩrĩ na ngoro cikorwo nĩguo ireka, tondũ haha gũtirĩ mũndũ toĩ Jesũ nĩ aroka. Maũndũ marĩa mekuo gũtirĩ mũndũ toĩ nĩ mũthiro wa thĩ. Maũndũ marĩa tũiguĩte, maũndũ marĩa tuonete, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ũira wa atĩ Jesũ nĩ aragĩra kanitha. No mehia na waganu na ũhoi wa mĩhianano rĩ, ciroima kũ angĩkorwo nĩ twetereire mwathani ũyũ? Kwaga gũkorwo rwĩmbo rũrũ Saitani nĩ aratũinithia rwĩmbo rũrũ ariũ na arĩ ithe witũ. Kwaga gũkorwo nĩ rwĩmbo rũhũthĩtio nginya kusimu rũgekĩrwo tũnua-inĩ twa andũ othe. Mwathani arogocwo. Githĩ ndwamenya kwĩ hĩndĩ mũgambo ũyũ wa Mwathani agocwo watuĩkire wa itherũ nginya makanitha-inĩ, na ũgĩtuĩka nginya wa kũhoya kura kũrĩ ateti aitũ? Ngai witũ arotũteithia tũtigakorwo na ruo rũrũ nĩ rwĩmbo rũngĩ rwĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gaitũ rwa kuga Jesũ nĩ aroka, Jesũ nĩ aroka, no tũtireka kũringana na wendi wa Jesũ ũrĩa tũraria ũhoro wake na tũkoiga nĩ aroka. Tũtiragerera njĩra-inĩ ciake iria imũkenagia na ikamũkũngũiya mũno. Nũ ũtoĩ, inyuĩ nũ ũtoĩ Jesũ nĩ aroka? Nũ ũtoĩ Jesũ nĩ aracoka rĩa kerĩ? Mũgambo ũcio nũ ũtararia ũhoro waguo tiga arĩa makĩrĩ amena Kristo? No rĩrĩ, nĩ tũreka ũrĩa mwene kanitha arenda twĩke. Kwaga gũkorwo rwĩmbo rũrũ rũkũĩirwo kusimu na tũtiramenya rwa gũtũhĩngĩca meciria. Kwaga gũkorwo rwĩmbo rũrũ rũkũĩtwo nĩ ahoi mĩhianano tondũ nĩ moĩ wonje witũ na mawathe maitũ. Bwana asifiwe sana. Kwaga gũkorwo rwĩmbo rũrũ he harĩa rũrahingũrĩrwo na rũkaiguĩka matũ-inĩ, rũkagerera mĩromo-inĩ itũ na nĩmĩ-inĩ citũ, tũkarũina mũno, tũkarũmenyera, tũgacoka mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Kwaga gũkorwo nĩ rwĩmbo rwa kĩnyũrũri rwĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gaitũ na tũtiramenya nĩ roho mũũru. Ingĩhoya Ngai atũteithie tũkĩina rwĩmbo rũrũ na tũkiuga Jesũ nĩ aroka, tũkiuga Jesũ nĩ aragĩra kanitha na thĩ nĩ ĩrathira, twĩke ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno na Ngai atũririkane mũno. Nĩ nyĩmbo cigana cianakũywo na ikamũkĩrio gũkũ mũhuro wa riũa na ikagĩa ngumo mũno na andũ othe magakoragwo na ũcio maraina. Tataũkwo rwĩmbo rũrũ ũkĩrũina rĩ, na ũkiuga ciugo ici Jesũ nĩ aroka rĩ, kana nĩ ũreka ũrĩa ũcio ũroiga nĩ aroka nĩ ũreka ũrĩa kwagĩrĩire. Mwĩndũgũ nake design cia ndaimono gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩgwetwo na itherũ nĩ igarũrũkĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ, ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Rwĩmbo rũu nĩ rũgarũrũkĩte. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ wahingũka meciria na ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Kwaga gũkorwo nĩ rwĩmbo rũkũĩirwo handũ hangĩ rwa gũtũma tũnyũrũrie Ngai witũ tũtekũmenya. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ aroka mũrũ wa Ngai kũgĩra kanitha. Niĩ tondũ nĩ ndĩroiga nĩ aroka na nĩ ndĩraina rwĩmbo rũrũ nĩ aroka rĩ, nĩ ndĩreka ũrĩa Ngai endaga njĩke. Nĩ ndĩrarũmĩrĩra maathani make 10. Wakorwo ndũrarũmĩrĩra na nĩ ũroiga nĩ aroka rĩ, ndũkĩmenye ũrĩ ũmwe wa arĩa maragweta rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ.
ndukimenye uri umwe wa aria maranyururia ritwa ria Ngai. Mwathani arogocwo. Ndukimenye uri umwe wa aria moigaga na tunua na ngoro-ini tiguo. Ngai nĩ atũteithie mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ othe a kĩrĩmbu maroiga menyitĩte mũtwe, na nĩ twathomirie ũhoro ũcio wa andũ kwĩnyita mũtwe. Andũ othe menyitĩte, nĩ waigua ũrĩa andũ makuire, ĩno nĩ thĩ ĩrathira, Jesu e hakuhĩ gũka, arabu woiga ũguo e hakuhĩ gũka wĩnyitĩte mũtwe, arabu rekei tutige itherũ na tutige kũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na itherũ, na tutige gũtuĩka anyũrũria a wĩra ũyũ tũtekũmenya, tũhocetio ciondo cia ndaimono, tũkuithĩtio mĩrigo ya ndaimono, tũtegwĩtaũkwo na tũtekwĩmenya. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, tondũ mũgambo wothe nĩ ũmwe wa Jesu nĩ aroka, no tũtireka ũrĩa Ngai witũ arenda. Tũtireka ũrĩa Jesu ũcio ũroka arenda twĩke. Ũguo ciĩko citũ citiranĩrĩra ta ciugo. Ciĩko citũ citiranĩrĩra. Ciugo nĩ iranĩrĩra gũkĩra ciĩko. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtigetĩkanĩrie rwĩmbo, no tũtireka ũrĩa mwene rwĩmbo arenda gwĩkwo. Mawaganu tũrĩ o namo, mehia tũrĩ o namo, no tũroiga nĩ aroka, nĩ aroka, nĩ aroka mũrũ wa Ngai, nĩ aragĩra kanitha. Ndaikara atagĩrĩte kanitha, icio nĩcio ndeto. No wĩ ũmaraya-inĩ, ũrĩ ũtharia-inĩ, ũrĩ ũici-inĩ, ũrĩ ũtunyani-inĩ, ũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, no nĩ aroka. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ aroka, no nĩwe ũratunyana, no nĩ rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, nĩ ngwĩciragia ũhoro wa airĩtu arĩa marĩ ũgĩ na airĩtu arĩa marĩ akĩĩgu. Ndona kĩrĩa kĩarĩ thĩiniĩ wa airĩtu acio akĩĩgu nĩ kũhũthia, kũira na kũnyarara. Ĩno mawaganu macio manene mũtiĩkaga. Aya ndũkũmakora ũmaraya-inĩ, ndũkũmakora ũtharia-inĩ, ona ndũkũmakora ũrĩu-inĩ, no nĩ mũkũhũthĩrio mehia nĩ ndaimono. Kũnyarara, kũmena mũndũ na maitho, ona kĩgenyo ti mũno tondũ kĩ maathani-inĩ 10 ma Ngai. Kũnyarara, kũmena mũndũ na maitho, muku, rũitho, ũguo nĩ tũhũthĩirio mehia ariũ na arĩ ithe witũ, na mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua igue. Nĩ tũhũthĩirio mehia. Saitani nĩ amenyete nĩma nĩ mũrũmĩtie maathani 10 ma Ngai. Nĩma nĩ mũrũmĩtie uge wa Jehova Ngai. Maathani maya mothe akageria kũmagarũrania. Kuga Jesu nĩ aroka tũgakuga tarĩ ũndũ wa itherũ. Ngai witũ arotũteithia mũno
tutikae kuingirwo ni roho wa kwigana kana wa kwigutha githuri thiini witu wa mwitio. Tutikae kuingirwo ni roho wa ngarari thiini witu. Tutikae kuingirwo ni roho wa rumena thiini witu. O riria Jesu witu mwena uyu ngiaroiga we niwe wendo. Tutikae kugia na roho wa ruitho maundu maria tuteciragia no matutigithukanie na Ngai. Ngai toro tuteithia. Ni andu igana macukanaga na moko, ni andu igana macukanaga na miromo. Ucio ni uka munene wa iroto no kona wathekererwo ni uka. Bwana asifiwe sana. Asoko gaikara wega ta hatari undu wikite. Bwana asifiwe sana. Ucio Nancy Wanjiku akona mama June ni uka na roke kirite nguo iria yake ndacenjagia uyu na kemerite akorota Margaret Wangari uyu nake ri katacenjagia iratu tiga ni ukuigua ria kanua na ni kanitha-ini. Haiya no uyu uracukana na miromo ndari umaraya-ini, ndari uthari-ini na ndari uriwi-ini no ti mukure he maundu atigaritie. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithia na ro twika maundu mega. Na riria ngwiciragia uhoro wa iritu acio akigu ngona kuhuthia kwao na kuira na kunyarara kwao nikuo gwatumire mage kuingira kihikanio-ini. Ni maundu maigana wanaira na wanahuthia, ni maundu maigana wananyururia na wananyarara, ni andu aigana wana mamena na maithoguo kamatira mauthi, ni andu aigana wanorota uguo urimu wi thiini wakwa na wi thiini waku mundu na moro wa ithe witu ni tukubatara tukire tondu riri nigetha iritu amakinyire boini ya kuingira nyumba-ini ya kihikanio gutiari tharia thiini wao, gutiari umaraya thiini wao, ona ni matirite Ngai muno no kunyarara na kuhuthia uhoro wa maguta anointing gugituma mathie ithuiri ona twaga tugukigwatio maguta ni aya. Bwana asifiwe sana. Isporaguru ni akuaga maguta maingi bona eka atiri ni egwika ati George Kiari haha Joskari ni akuaga maguta maingi uguo ni ekungaira kuhuthia kuira muhikania giuka makinyi telefoni iyo macokire ndagika-ini ya mwisho magithie kugira maguta magikora muhikania ni okira na kwa hingo makigeria kuga ni ithwe ona tugaikarite ite-ini icio cia hau mbere kanitha-ini ithwe na nithwe turahuraga keyboard ithwe tukuhura keyboard twetereire muhikania ithwe na nithwe tugutongoragia praise and worship kamuira we ukite we muhikania we ucoke tuhingiririe ni ithwe tukugaga atiriri andu igirai ni ithwe tukuonagia ageni ite cia guikarira no tweka atiriri twarora matawa maitu tuona ni matingiaru twero tuthie tukagura maguta kuri aria mendagia tugithie utamaka ni ta kiundu guoka mwahinga karugano kau ka uiro ucio koragwo kuo na ni nguigua ta ndirenda guthie kugura maguta na ta itarenda tarora rugano ruria koragwo naruo kaundu kani karakuruta iruga-ini ria kihikanio, iruga-ini ria muthamaki wa thamaki. Ithwiri ona ni ithuĩ tukwiraga andu masanitize haria ndagika ingi ni ithuĩ tukwiraga andu masanitize ndagika ĩyo ĩngĩ ni ithuĩ tuguthimaga andu acio ni ithuĩ aria kigu
na ndikanire wamenya kire gitumaga maheano example na iritu tondu nio matunda na nio maciaraga ugo matiraciarira Jehova airitu aria mari thiini wa thi matiraciarira Jehova maundu maringaine na kwirira ithuĩ na ithuĩ tũgũthambagia andũ moko ona ite icio maraikarĩra rĩ nĩ ithuĩ mũgũkĩrutĩte wĩra mwega wazee mlikuwa mmefanya kazi mzuri no kunyarara na kuhuthia gwatũma mũhingĩrĩrio ũthamaki-inĩ wa Ngai mwathani arogocwo ona harĩa thĩ rĩ nĩ ithuĩ tũkuonagia mũhunjia harĩa kũpaki ngari ona nĩ ithuĩ tũkũnyitĩte ibao cia kũheana nginya direction mena rũgano rwega Ngai rũgano rũthaka ona ũtangĩkena ta mangĩhĩtia ikenero andũ aya nĩ mwĩtwĩre bainĩ ĩyo ya irĩtua cia kĩĩgu nginya ona niĩ ndĩho Ngai ndũtũkũre na ũtũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Gutakiri undu tutekete. Ai nigetha taribu na tukinyie wira uyu haha ri. Katakiri Ngai. Ni Ngai uroneka. Ona wera kiona Ngai nginya hari tukinyite kigogona-ini. No ndagika ya gucenduka njoguo uyu muhikania. Ai ngoikarire giti giki ngihunjia. Ningo ndakorwo riri ndakorwo ndoima guthii haha gwiteithia. Ngai uthamaki uti uri andu mareciria. Ndakorwo ndetirwo tumai haria thi ndeciria thi njoe tumai nyue na ritima ihinda ria kunyua. Ngai tuteithie muno. Maũndũ nĩ oiga tũrabatara kũhonoka rĩngĩ. Nĩguo tũrabatara kutua matua mangĩ. Eheria mĩhang'o yothe ũthamaki-inĩ wa Ngai. Eheria ũhinga wothe ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ti ũrĩa tũreciria. Bwana asifiwe sana. Ona kĩrĩ hĩndĩ wakorwo wagũra mic ĩno lapel ĩno kĩrĩ wakorwo wagũra ĩno ya kũhunjia. Yakorwo yakinya nawe wakorwo haria njukiheana atiriri woima guthi kwira andu no na lapel ĩrĩa ĩrahunjia haria niĩ katakĩrĩ Ngai nĩ niĩ ndagũra mũhikania ingira. Ndirona mũndũ toborete ũgĩ-inĩ. Tũrabatara hinya wa Ngai. Uthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai. Tũrabatara ũgĩ mũnene mũno. Na ũnyite wega. Na ndiroiga mũtirĩ ahonoku. Ona utika mama Junior oiga tũhonoke rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ni hari handu gikinyaga ukaigua agona we agatigwo. Bwana asifiwe. Ona kĩrĩ hĩndĩ wakorwo waikia taithi yaku haha. Ĩno yakinya. Akĩriguũrĩra andũ na hau. Ona ngwambĩte gũcererwo hanini ngietha M-Pesa nigetha njikie taithi kuri Bishop John Githire. No itaikĩtie taithi yakwa matikĩhotaga kũrĩha studio uyu muhikania. Uyu muhikania hakinya wĩna kũu ũkĩheana cia taithi ũrĩa ũrutĩte. Bwana asifiwe sana. Ona ngwambĩte kũruta sacrifice yakwa tondũ no nĩ ndĩronire ndutage mbeca nyingĩ tondũ andũ acio nĩ ndĩronire mena mũrigo mũnene mũno wa wĩra wa Ngai. Na ndĩrona atĩ niĩ ndingĩaga kũmateithia nginya makehota. Mũhikania akaingĩra ũkĩheana ũhoro wa kwĩhota na hau nja. Wĩ mũirĩtu mũũgĩ. No nĩ harĩ kaũndũ gatigarĩrĩire ariũ na arĩire witũ. Ngwĩciragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũkagĩa kĩriga. Mwathani arogocwo. Nĩguo ndakondera Reverend Lecho no aingĩra ũguo iteharĩirie mũno. Ndama nĩ ndamaka tondũ ndakorwo ngĩciria ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo. Ndaigua nĩ waingĩra ndarigũka gũkirwo tondũ thĩ ĩrĩa tũrĩ na ũtũũro-inĩ ũrĩa tũrĩ nĩ tũrabatara
gwĩkũrana ariũ na arĩa ithe witũ. Ngũkĩraga ngeciria atĩrĩrĩ, rĩu marĩ tũkĩaria marĩ gũtirĩ rĩera rĩngĩ tũkũhihia tiga rĩrĩ, na rĩera rĩrĩ tũrahihia no rĩo rĩrahihio nĩ arogi, no rĩo rĩrahihio nĩ aici, no rĩo rĩrahihio nĩ maraya, nĩ atunyani, nĩ magay, nĩ lesbian. Ũguo marahĩtũkĩra hau ũkahihia rĩera ũkaruta nake akahihia rĩera. Na nĩ tũrerwo tũtige kwĩyohithania na arĩa tũtetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. No rĩrĩ nĩ tũrabatara gwĩkũrana na tũmenye ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũrabatara ũgĩ extra. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrabatara ũgĩ extra. Andũ metĩaga nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Andũ menonaga nĩkĩ? Metĩaga nĩkĩ? Meyambararagia nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũthamaki ũyũ wa Ngai. Nĩ mũĩ ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia. Tamaka airĩtu marĩ na matawa, marĩ na maguta, no matiaihũrĩte, matigĩtie hani. Ũguo mathaa ma kũgwatia matawa gũtakinyĩte ũtukũ gatagatĩ, matawa mao makĩhora, magĩthiĩ kũrĩ arĩa mendagia makĩmera tũgaĩrei maguta ariũ na arĩa ithe witũ, na tondũ tũkĩrĩa ngwatanĩro nĩ tũrĩa mwaki ũmwe kwaria ma, nĩ mũĩ tũrĩa mwaki ũmwe nĩ mũĩ tũrĩa kĩgongona kĩmwe gĩa Theophilus. Nĩ mũramenya kwanja ithuĩ chairman witũ na bishop witũ nĩ mũmoĩ nginya reverend witũ, makamwĩra ai thiĩi mũkagũre kũrĩ arĩa mendagia, makaigua na magathĩkĩra mũgambo ũcio, na tondũ wa kũira na kũhũthia rĩ makoima, magĩkinya harĩa petrol station-inĩ rĩa harĩa rĩ ĩyo ũrona ĩ hakuhĩ nawe rĩ, magĩkĩrĩrwo maguta rĩ karumbeta gakahuhwo, acio mena kũu nja makahingĩrĩrio. Gũtiramakania ũhonokete mĩaka igana, gũtiramakania ũhunjĩtie mĩaka igana, gũtiramakania ũĩ Biblia nginya ha, kũramakania kana nĩ ũgũkorwo hotha-inĩ cia Ngai akĩgĩra kanitha. Ngai witũ nĩ atũririkane na atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩa ithe witũ. Tiga gwĩtĩĩa nĩ tondũ wa position ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo, teria gũkorwo wĩ thĩinĩ wayo mũrũ wa Ngai agĩũka na akĩgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Tarĩ kwanyu mũciĩ rĩ githĩ tũtirĩ hĩndĩ ya Easter ũgĩtigire wathorojania no we wĩ mũhonoku, ũtigire wa mahe ũhoro wa ma na wa matiga wa marumania mamenya we wĩ njamba, ũgĩcoka mũhikania ũyũ okire kũgĩra kanitha na ũtigire wathinĩkania ngoro ya your sister, ũtigire wathinĩkania ngoro ya your brother. Rĩu ũgĩũka kũhonoka nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tondũ rĩu woka kũhonoka rĩ mũhikania goka orĩrĩ wathinĩkania ndwanyu, orĩrĩ warekereria kiugo. Ngai witũ nĩ atũririkane, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Haha hatakĩrĩ mũndũ tarĩ mũhonoku, ona gũtakĩrĩ mũndũ haha aya akĩrĩ andũ a Ngai piũ, akĩrĩ andũ a Ngai piũ, ithuĩ tũkĩrĩ andũ a Ngai piũ. No maũndũ marĩa megũtũma tũhingĩrĩrio nĩ kaũndũ kaigana ũguo. Ngwĩciragia ũhoro wa ndutu. Ndona ndutu yambagĩrĩria ĩgathuya kanini mũno na ke mwĩthũa mũno na ruo mũno, na no ũtinde ũgĩthũa hau hena ndutu, na gekĩraga mwĩrĩ ũcio wothe mwĩthũa. No karutwo mwĩrĩ wothe ũkahora. Nĩ tũrabatara kũrutwo tũthecereri tũtũ twa mehia. Nona tũthecereri tũtũ twa mehia nĩ tũrabatara kũrutwo na tũrutwo tene.
tondu muhikania ni eguka. Ngai witũ arotũteithia. Ta wĩcirie ũhoro wa airĩtu aya ũgĩ. Ta makaĩ airĩtu atikũheana matarĩ aheani. Aya tikũheana matarĩ aheani. No nĩ hakinya handũ mahingĩra anointing yao. Tondũ kĩrĩa kĩrĩ ngoro nĩkĩo gĩgũtongoria. Gĩetĩkĩrwo gae muoyo na kĩare gũthiĩ mwaki-inĩ. Nĩ maiguire mũgambo. Mũgĩũka rĩ, mũgoka na matawa na mũihũrie maguta manyu matawa-inĩ nĩguo tũgeka. Magĩathĩka na makĩaga kũira mũgambo na makĩaga kũnyarara mũgambo. Magĩkĩingĩra iruga-inĩ rĩa kĩhikanio. Ithaa rĩa gũakia tawa rĩgĩkinya. No ithaa rĩa gũakia tawa nĩ kuuga atĩa? Ithaa rĩa nduma rĩakinya rĩ, ũmũrĩkĩrwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai aya makĩgeria gũka kũmahe matũhũhũ rĩ, mũcene nĩ wonire nyina wa ng'ania ndanoka mũcemanio-inĩ, kũu nĩkuo gũthirĩrwo nĩ maguta. Nĩ wonire nyina wa ng'ania ũrĩa ekanirie, nĩ wonire maũndũ marĩa ahĩtũkĩire thĩinĩ wamo. Na aya matirenda mũhahi, wambe ũmenye me level-inĩ ya anointing igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ wonire nginya fellowship ĩyo ĩngĩ wenga ndwarĩ kuo. Nĩ ũiguire ũrĩa twerirwo. Maheirwo ũhoro nĩ aya matarĩ ũgĩ. No gũikara maraikara matawa mao makanĩte. Rĩu nĩ mamanogetie. Ona mũndũ ũrakũhe mũhahe mũingĩ rĩ, no ũrigwo kũmũrutia nako. Agĩũka gũkũhoya kĩndũ rĩ, ũgwĩciria no mũhahe. Na rĩu ũkũmũcokeria kĩmũhahe ũmwĩre angĩkorwo nĩ tawa gĩthira maguta na nĩguo wĩna kanua kaingĩ rĩ, ndũthiĩ ũkagũre kũrĩa arĩa mendagia. Tarekei twĩmenye na twĩtaũkwo ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tarekei twĩmenye na twĩtaũkwo na tũmenye ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Na nĩgetha ona rwĩmbo rũrũ rũgĩkũywo nĩ thĩ ĩno, Jesũ nĩ aroka, Jesũ nĩ aroka, tũkorwo tũkĩrũina na ciĩko ikorwo ibuatanĩte na ũrĩa tũraina rwĩmbo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre na iguĩrĩre nginya mĩrĩ ĩno itũ tha. Tondũ nĩ kũrabatarania tũthiĩ an extra mile. Nĩ tũrabatarania tũkinyũkie makinya mangĩ rĩu ma wĩtĩkio ariũ na arĩ ithe witũ. Kanua gaka gakĩrĩ kahonoku, no nĩ ũĩ maitho maku nĩ manyararaga mũndũ, ũguo ti mahonoku. Ngoro yaku itakĩrĩ na thĩna, no nĩ ũĩ kanua gaka gatiagaga irumi. Ngai witũ nĩ atũririkane. Waigua maũndũ ma ũrathoni na matũ maku rĩ, wĩkaga atĩa? Nĩ mũririkanaga kũherera matũ manyu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mararekererio mũhuro wa riũa na maũndũ marĩa marario na nyĩmbo iria irainwo cia kwambararia ũthamaki wa nduma, na nĩ ũciguire na matũ maku. Nĩ ũraririkana kũherera matũ maya? Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Kwaga gũkorwo maya matũ nĩ megũtũma ũikio nja, mũhikania aingĩre kũhingwo. Kwaga gũkorwo maitho maku nĩmo megũkũhĩtithia ũkaga muoyo wa tene na tene.
kwaga gukorwo rurimi rwaku na ngoro yaku nicio igutuma ukoranwo na Ngai miaka itari muthia. Ngai tuteithie no tuiguirire tha. Ngai tuteithie no turirikane. Emiri wa kiroge ciria uhoro wa roho wa uiru. Hatiri mundu utari uiru. He uhoro wa uiru ni muritu. Uhoro wa uiru ni muritu. Uiru ni utumaga andu moragane. Uiru ni utumaga andu manyararane. Na uiru ni utumaga andu mature matengeranitie. Ungijiguirira uiru ni tondu wa utungata uria Ngai ahete, urikaga kiundu gia kuonania we wi muhoti kungira. Na njiguaga andu makiuga ati ni kuri uiru mwega, no nie ndiria ndirageragia gutwiria ri ndinona uiru muhonoku. Gutire uiru muhonoku. Uiru ni uiru. Ndatwiria thi ya kiroho ri ndirona ndikwenda kurumirira andu aya uria moigaga ri no tareke thikiririe ngoro yakwa nie ndigithire uyu wa mwathani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirona gutire uiru muhonoku. Gutire uiru muhonoku. No ni we ngigitwiria kibia ko wona ne hari uiru muhonoku ri nie ndire na thi na undaririo ndukundariria hote kuigua na nyite ri tondu cirurana ri hakinya hau ni hakiuga ndicirurana hanini ni nyenda guthikiriria wega ri unless ndigithomere haha njigue ni hari uiru muhonoku ri no ni ngaigua. Ndirakorire kana ngiciria uhoro wa uiru. Ndirakorire uiru ni utambite muno no gaikara wihithite tari ithaga ria development. Na ndirakora andu ni maiguanagira uiru. No gikiria mundu hinya wina roho wa uiru ona no akugerengero. Na nikio gitumaga wone agithie kwago na araguri nigetha agerie gukuguithia ni roho wa uiru thia gogo-ini. Roho wa uiru niguo twaraga andu gogo-ini. Na nikio gitumaga wone miciria iria atumia iria atatu ana umwe wao no nginya thio gogo-ini nigetha agerie kuwini ngoro ya muthuri uyu guka handu ningi kigongona kio hoi wa mihianano ti kwenda ni uiru uthiaga ni uiru umagaraga na uiru no ukugerithie ngero. Angikorwo mundu ugwitwo Abel oragirwo ni murwa nyina Kaini ni tondu wa uiru ri uiru ucio ti mukuru. Uiru ucio kiri mukuru we honokete uiru ha. Angikorwo twathoma maandiko ni twaiguire twinie nawe tugithoma haha tukiigua mundu ugwitwo Petro thiini wa Atumo 5:17 aiguirirwo uiru ni athinjiri Ngai we honokeire ha. Uiru ukiri mukuru muno. Uiru wikuo. Bwana asifiwe sana. Tariu igongona ria Abel gwitikirika ri ta makari giciara gikuo. Mwathani arogocwo. Uiru ndironire ni uhoro wa batara kuhoerwo muno andu moime uiru-ini tondu ni turaigua uiru na maitho gatagati-ini ka maundu maria turona na maundu maria turaigua. No gakoraga ngoro ni yaturwo ni kuri andu me uiru muru ona ngimurutaga wira nao ukona mundu ucio ona waguraga kuona wagura karatu ni igua uiru na ni igua ni anoga. Uiru ucio ni wa kiurago ni wa gikuo.
na ndirakora ũiru ũcio nĩ atakĩte andũ a Ngai. Ndirakora nĩ topic ĩgũkorwo ĩnditũ mũno ya ũiru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ ũiru nĩ ũingĩhĩte mũno. Ũiru nĩ ũciarĩte ikuũ na ũiru nĩ ũcũngĩrĩire gũciara igongona cia ũhoi wa mĩhianano mĩciĩ-inĩ itũ. Na ũiru nĩ ũragĩte Abel, mũndũ wa Ngai. Ũiru nĩ ũtũmĩte wĩra wa Ngai ũthate. Ũguo arĩa maroraga ma Abel nĩ roho wa ũiru. Athĩnjĩri Ngai arĩa maroraga Petro nĩ roho wa ũiru. Ũiru ũtarathira. Ngai tũrotũteithia. Nĩ haritũ. Ta wĩtigithũkanie na ũiru mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Weherie ngoro ya ũiru mĩkĩre-inĩ yaku yothe ya maũndũ. Tigana na tamaa. Tigana na ũiru wa iheo ciene. Tigana na ũiru wa nguo ciene. Tigana na ũiru wa makanitha mene. Tigana na ũiru wa atumia na athuri ene ona ciana ciene. Ngai arotuohora roho-inĩ ũyũ wa ũiru na nyambĩrĩre. Ngai atuohore roho-inĩ wa ũiru. Mwathani arogocwo. Ndĩrakorire naguo nĩ ũndũ ũngĩ ũninĩte wĩra wa Ngai, na nĩ ũndũ ũngĩ naguo ũninĩte mĩciĩ. Nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmĩte andũ aingĩ maikio irima nĩ tondũ wa ũiru. Ũkaiguĩrĩrwo ũiru nĩ tondũ wa mũgũnda ũrĩa wĩ naguo, nĩ tondũ wa nyũmba ĩrĩa waka, nĩ tondũ wa ciana ciaku gũkorwo nĩ njũgĩ, ũkaninwo roho wa ũiru. Na nĩ tũkwendwo ta andũ a Ngai kũ address kĩgongona gĩkĩ kĩa ũiru. Na Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ njĩra ĩrĩa tũkũgera. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra, nĩ twaririe mũno. Ngai tũrotũteithia. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ ngwendaga ũndirikanie atĩrĩrĩ, twĩ Danieli cigana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, na maũndũ maya nĩ tũrabatara kũmaigua na matũ nĩgetha tũmamenye. Nĩ tũrabatara kũmaigua na tũmamenye. Ona he rwĩmbo tũinĩirwo haha atĩ ũiru ndũngĩhota gũtũũria. Wadirikanaga ũrĩa rwĩtagwo. Ta rora rwĩmbo rũu Jose. Ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga. Ta twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu nĩgetha andũ makorwo manjĩra twĩ Danieli cigana nĩgetha tũthiĩ na mbere.
maninanaga o mũndũ aragia ciorĩa kĩũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akeiyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩtwa na irĩkanĩro igathũka mwago wanenea andũ moigete gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya oya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ ũthũkangia ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia ciorĩa kĩũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akeiyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩtwa na irĩkanĩro igathũka
ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro, na ũiru nĩ ũrwaragia meciria. Ũkũbangĩte gwĩka ũndũ mwega, ũhoro ũcio ũgathata nĩ tondũ tu wa ũiru. Nĩ kũrĩ andũ me ũiru wa iheo cianyu, nĩ kũrĩ andũ me ũiru wa nyũmba cianyu, na Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ tuohorwo ona kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa ũiru. Nĩkĩ andũ mathũkaga meciria, ũrĩa ũkũbangĩte gwĩka wega gũgagĩthata. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 2 twambĩrĩrie 1, na nĩ tũrarĩkĩrĩirie wega thĩinĩ wa Danieli 1, na tũrarĩkĩrĩria kamũra-inĩ ga 20 na 21. No nĩ tũgũcokera kamũra-inĩ ga 20 na 21 nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ka 2, na no gũthoma nĩgetha ngũririkanie. Na gũgĩtuĩka atĩ maũndũ mothe marĩa mũthamaki amoragia makoniĩ ũũgĩ na ũmenyi maũndũ-rĩ, andũ acio magĩkorwo makĩrĩte ago othe, ona aragũri othe arĩa marĩ bũrũri ũcio athamakaga ta maita 10. Nĩ waririkana hau nĩgetha ũnyite na nĩgetha tũhote kũrũga mwena ũyũ ũngĩ. Nake Danieli agĩgĩtũra aikarĩte kuo o nginya mwaka wa mbere ũrĩa Kurusu akorirwo athamakĩte. Tũrakinyirie hau. Rĩu ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa Danieli chapter 2 kwambĩrĩria 1 verse 1. Tũthiĩ na mbere nginya harĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Na chapter 2 nĩ nene tondũ nĩ ikinyĩte 59 nĩ nene chapter 2. Nayo rĩ ĩna rũgano. Tũrabatara kwaga ihenya, tũthikĩrĩrie na tũhoe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku na wa ũkuũku. Na harĩa Ngai atũteithie chapter 2 kũingĩra thĩinĩ wa reference, mũkareka tũingĩre, tondũ nĩ kũrĩ kũndũ tũrabatara gũtaũkwo nĩ maũndũ me thĩinĩ mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mwaka wa 2 ĩrĩa Nebukadinezaru akorirwo athamakĩte-rĩ, Nebukadinezaru ũcio nĩ arotire iroto, nake agĩtangĩka na ngoro o nginya akĩya kwaga toro. Tarora ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Haha-rĩ, Danieli akĩheo ũtaũku wa kũmenya gũtaũra cioneki cia mĩthemba yothe ona iroto. Na nĩ macoka metĩkĩrĩka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki tondũ nĩ mahĩtũka kĩgeranio kĩa mĩrĩre na mĩnyuĩre. Nĩ matigana na ndibei cia nyũmba ya mũthamaki, nĩ matigana na nyama cia nyũmba ya mũthamaki, na metĩkĩrĩka gũkorwo marĩ a thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Ũguo na njĩra ĩngĩ nĩ makararia uge wothe wa mũthamaki. Na thutha wa gũkararia uge wothe wa mũthamaki mĩrĩre-inĩ na mĩnyuĩre-inĩ, mũthamaki ũyũ akĩrota kĩroto, na arota kĩroto-rĩ, andũ aya nĩ metigithũkanirie na maũndũ make. Ũguo Ngai ndarĩaga kũguũrĩria Danieli ũhoro wa ũrĩa mũthamaki arotete na ũtaũri wa kĩroto kĩu gĩake. Ũhoro ũyũ nĩ ũngenagia mũno na nĩ ndĩwendete mũno ũhoro wa Danieli. Ona kũhĩndĩ gwatuĩkaga noguo njaragia mũtheri no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. He kũndũ ndathiaga na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Gosina na kũu kwa Naomi, nĩ ndaragia mũno ũhoro wa Danieli. Ona ndathiaga gũthoma ngakoraga no ibuku rĩa Danieli kũguũrĩria Danieli, na nĩ tene mũno. Ngai witũ no mwĩhokeku. Mũthamaki ũyũ akĩrota kĩroto, nake agĩtangĩka na ngoro o nginya akĩũrwo nĩ toro, akĩya kwaga toro. Aga toro-rĩ, agithie toro nĩkĩ? Nĩ kĩroto. Ũtaũri wa kĩroto na kĩoneki-rĩ ũheirwo ũũ? Ũũgĩ wa gũtaũra iroto ici ũheirwo ũũ? Ũheirwo andũ mararĩa manyeni ma mũgũnda, andũ metigithũkanirie na irio cia rwĩga rwa gwake nyũmba.
andũ metigithũkanirie na ndibei yake njunge wega. Mwathani arogocwo. Na nĩ atangĩka, nĩ arota, no gatagatĩ-inĩ ka andũ aya nĩ mahĩtũkire na nĩ kũheanirwo iheo citarĩ na andũ angĩ. Na rĩrĩa ikarĩte nao metha-inĩ akĩmoria ciũria rĩ, macokagia maũndũ mena ũũgĩ mũingĩ maita 10 gũkĩra ago na aragũri. Ũguo ago na aragũri matikoragwo marĩ ũũgĩ, nĩ irimũ. Ũũgĩ wao nĩ mũkuũ, nĩ wa gũthakia na kũnũha. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Danieli ũtaũku na ũmenyi wa maũndũ na ũũgĩ ũrĩa ahetwo nĩ Ngai warĩ mũingĩ ta maita 10 kũrĩ wago na aragũri. Ucio nĩ ndongomothi, tiganai nacio. Tigai kũhoya kĩrĩra kũrĩ andũ akĩĩgu. Tigai kũhoya kĩrĩra kũrĩ andũ mataramenyekana ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Hoyai kĩrĩra kũrĩ Jehova Jireh, ũrĩa ũheanaga ũũgĩ, ũrĩa ũheanaga ũmenyo, na ũrĩa ũheanaga ũtaũku na ũkuũku. Tondũ Danieli kiugo kĩratwĩra acokagia maũndũ na njĩra ya ũũgĩ maita 10 kũrĩ ago arĩa mũthamaki ehokete. Ikundi iria cionekaga tarĩ cio ingĩteithia bũrũri itingĩteithia ciakorwo itihokete Ngai. Iria cionekaga tarĩ cio ingĩteithia mũthamaki, advisors cia mũthamaki ũyũ wetagwo Nebukadnezar, ona arĩa angĩ magĩũkĩte thutha wake na arĩa angĩ magoka. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe kũmenya, matingĩheana roho wa, matingĩrekereria ũũgĩ ũrĩa wa ma mangĩkorwo matiĩtĩkĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũũgĩ ũrĩa mekũheana nĩ wa mabuku, no rigagĩrĩria gũitĩra andũ, kwerekeria andũ thakame-inĩ na tũburi-inĩ. Ngai witũ arotũteithia. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga kerĩ. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩathana atĩ ago na aragũri na arogi na Akalidei metwo kadarũga anganania ngani ndugaga mbere. Hĩndĩ ĩyo kana tiguo nĩguo nĩ metwo moke harĩ we othe nĩguo mamũtaũrĩre iroto icio arotete, nao magĩtonya harĩ we makĩrũgama mbere ya mũthamaki. Nĩ tondũ mũthamaki ũyũ nĩ atangĩka mũno, ti Nebukadnezar, na nĩ athumbũka na nĩ orwo nĩ toro, akĩririkana gwake na aragũri ake. Agĩgĩathana aragũri othe na Akalidei, no menye Danieli haha nĩ merĩtwo haha kĩandanda, nĩ ũgũthoma nĩ ũkũigua, nĩ merĩtwo mathome na mathomithio ũhoro wa lugha ya Akalidei. Bwana asifiwe sana. Ũhoro nĩ ũngenagia mũno. Na Ngai atũhe ũũgĩ na ũtaũku wa kũmenya ũhoro wa Danieli na kũguũrĩrio. Mahinda marĩa metirwo moke othe harĩ we nĩgetha mamũtaũrĩre iroto icio arotete, othe magĩgĩũka na magĩkinya, tondũ mũthamaki agĩtanĩte nĩ etanire, othe makĩrũgama mbere ya mũthamaki. He kiugo gĩgũkĩte kanua-inĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa roho wa Ngai gũkĩnyita. Shaitani nĩ ahiũkaga ta mũtego. Nĩ thengiũ roho mũtheru wa Ngai nĩ kũnyitĩrĩra nginya rũrĩmĩ rũrũ. Take njokere kamũra-inĩ ga kerĩ. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩathana atĩ ago na aragũri na arogi na Akalidei metwo moke harĩ we othe nĩguo mamũtaũrĩre iroto icio arotete, nao magĩgĩtonya harĩ we makĩrũgama mbere ya mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Magĩkinya magĩtonya harĩ mũthamaki na magĩkorwo marũgamĩte mbere ya mũthamaki ũyũ, ti Nebukadnezar. Na rĩu kĩbarũa nĩ kĩambĩrĩria kũheanwo. No andũ aya ũmenye ngai iria mehokete nĩ ngai cia Baali. Ngai iria mehokete nĩ ngai itarĩ ũũgĩ na ngai itarĩ ũmenyo. Nĩ ngai itarĩ ũkuũku wa maũndũ. Nĩ ngai itahihagia na ngai itaiguaga.
nicio ciĩhoketwo nĩ andũ aya ogĩ na ago na aragũri, na nĩo mũthamaki eta moke marũgame mbere yake nigetha arutũrũre thĩna wake. Kwaya gũkorwo hihi thakame yanaitĩka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ nĩ tondũ wa kĩrĩra kũheanwo kĩrĩra kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Kwaya gũkorwo andũ manatunywo indo ciao na manahurunja indo ciao nĩ tondũ wa kĩrĩra kũheanwo nĩ ago na aragũri na andũ matakinyanĩrĩtie ithimi kũheana kĩrĩra wathani-inĩ ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Kwaya gũkorwo andũ a Ngai managerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa ago na aragũri kũrũgama mbere ya mũthamaki na matirĩ na ũũgĩ na matirĩ na ũmenyo na matirĩ na ũtaũku, o mararora mathigirii mao, mararora maratathi mao na magakora ũrĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Kwaya gũkorwo mathĩna manoneka thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai nĩ tondũ wa maũndũ ta maya Nebukadnezaru areka ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Kwaya gũkorwo andũ managerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ maingĩ nĩ tondũ wa ago na aragũri na Akalidei kũrũgama mbere ya mũthamaki. Ũreciria nĩ andũ aigana marũgamaga mbere ya mũthamaki nginya ona ũmũthĩ makoragwo marĩ etigĩri Ngai, makoragwo marĩ andũ a kwĩhokeka wĩra-inĩ wa Ngai, makoragwo marĩ andũ athingu, makoragwo marĩ andũ atheru maitho-inĩ ma Ngai. Aingĩ makoragwo marĩ ega na marĩ atheru maitho-inĩ ma mũthamaki, no matikoragwo marĩ atheru na marĩ ega maitho-inĩ ma Ngai, tondũ matingĩaria ũndũ ona ũmwe wa gũcokanĩrĩria kana wa kũgitĩra. Maũndũ maingĩ marĩa maragio nĩ andũ aya ago na aragũri nĩ makũnũhithia, nĩ makũninithia na makwĩhũnia wenyewe njĩra cia ũrĩa mangĩona deals nigetha matonge. No nĩ kwagaga mũndũ ũngĩrũgama ithenya-inĩ rĩa Juthufu atuĩke ngabana wa gũtetera kĩhoto kĩa mũndũ mũkĩa, kĩa mũtumia wa ndigwa, kĩa mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩene, tondũ nĩo marahatĩrĩrio magoti-inĩ. Kwaya gũkorwo andũ aya marũgamaga mbere ya mũthamaki Nebukadnezaru nĩo matũmĩte bũrũri ũyũ ũikare ũguo, na nĩo mambararithirie kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano nigetha matũme andũ a Ngai maikio kĩgeranio-inĩ kĩritũ, Shadraka na Meshaki na Abednego maikio ruo-inĩ rwa mwaki. Ngai toro tũteithia ari na rĩithe witũ. Angĩkorwo wanona kanya ga kũadvise gĩtonga gĩaku kĩa advise ũrĩa kwagĩrĩire, ũkĩmenyaga nĩ ũgũkuo nawe ndwĩtũra, Bwana asifiwe sana, tatiga kũrĩrĩra ũmũthĩ, taririkana nĩ ũrigithathĩte, taririkana nĩ ũciarĩte na nĩ wenda gũtuo nĩ ciana. Kwaya gũkorwo wanahĩtithia nginya na cibu wa itũra rĩaku ũkĩmũhe advice, akũhoete advice. Kwaya gũkorwo wanahĩtithia nginya mũthuri wa mitaa, wazee wa mitaa, na ni watu wa kuheshimiwa, ũkamũhĩtithia akũrĩtie kĩũria tondũ ũratongorio nĩ hinya wogo na ũragũri. Kwaya gũkorwo wanahĩtithia mũtungatĩri akũrĩtie kĩũria ũkamũcokeria ũrĩa gũtarĩ. Ngai toro tũteithia ari na rĩithe witũ, na nĩ kũhũthahũthia ndahũthahũthia. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, nake mũthamaki agĩkĩmera atĩrĩ, nĩ kũrota ndotete kĩroto. Mũthamaki ũrotete atĩa? Atĩ nayo ngoro yakwa ĩgatangĩka mũno nĩ kũmenya ũrĩa kĩroto kĩu gĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki agĩkĩmera atĩrĩ, nĩ kũrota ndotete kĩroto, nayo ngoro yakwa ĩgatangĩka mũno nĩ kũmenya ũrĩa kĩroto kĩu gĩtariĩ. Nĩ kũmenya ũrĩa kĩroto kĩu gĩtariĩ, tondũ nake nĩ kĩamũritũhĩra. Rĩu rĩ, mũthamaki nĩ aheana thĩna wake, no aheana harĩ andũ arĩa matagĩrĩire. Nĩ aheana kĩrĩa kĩratũma ngoro yake ĩcae na ĩtangĩke, no aheana thĩna wake auneana metha-inĩ yago na aragũri. Thĩna wake auneana moko-inĩ ma andũ arĩa monekaga marĩ ogĩ bũrũri-inĩ ũcio, no matingĩteithia bũrũri ũyũ ihinda-inĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Matingĩteithia.
Muthamaki nĩ aria ngoro yake, naria wendi wake. Muthamaki Nebukadnezar. No andũ a rĩera matiumiranĩtie ngoro na Ngai. Matiumiranĩtie ngoro na Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Matiumiranĩtie ngoro na ithe wa muoyo. Na tio thamaki wa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya arahe thĩna wake nĩ thamaki wa Saitani kũrĩa kuzimu thĩinĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ witũ. No ũndũ ũrĩa mũthamaki ararekereria nĩ ũndũ wĩna ruo ngoro-inĩ yake, no ũndũ ũramwagithia toro, no ũndũ ũratũma acae. No ũndũ arakira ũguo eciria ũhoro wa kĩroto kĩu, agatangĩka mũno rita rĩngĩ na rĩngĩ. Tondũ nĩguo maandĩko maroiga atĩ ngoro yakwa ĩgatangĩka mũno nĩ kũmenya ũrĩa kĩroto kĩu gĩtariĩ. Rĩu nao magakĩigua magakiuga mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Nĩ twaigua mũthamaki. Niĩ nĩwamenya ndĩna PhD ya history, ũguo nĩ ngũcoka history-inĩ ndwĩrie kĩrĩra kĩu wega. Nĩ ndaiguĩte mũthamaki wa Arabia, nake nĩ example ndĩraheana, nake arotete kĩroto similarly like that one. Nĩ ngũkĩrora wega. Aya andũ magatuonia rũgano, nake ũrĩa ũngĩ akarũgama. Mũthamaki, I can hear you. Na kũrĩa guothe andũ maroiga nowe, na nĩ moĩ wĩ mũroti iroto njorua. Niĩ nĩ njũĩ, nĩ thomete, ndathomagĩra kũrĩa Theological College ya gũtaũra kiugo kĩa Ngai. Ndĩna diploma na PhD. Katigwo kwĩragwo andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩna diploma ya gũtaũra iroto. Oho CV yakwa nĩ njega, mũthamaki witũ. Na icio ti ciothe iria mũthamaki arenda. CV yakwa nĩ njega na wamĩrora hau nĩ rich. CV yakwa nĩ very rich. Tondũ ĩna maũndũ maingĩ. Nĩ niĩ ndoetwo nĩ kanitha wa Theophilus. Na ũngĩrora hau recommendation yakwa mũthamaki nĩ njega. CV yakwa nĩ very rich. Nĩ niĩ ndagundũrire ũhoro wa thara ũrĩa ũhandagwo Gĩthũngũri. Ũguo nĩ ngũgundũra ũhoro wa iroto ciaku. Hallelujah. Akĩrĩ andũ arĩa ũngĩ, maandĩko maroiga nĩ andũ arĩa ũngĩ mũthamaki etire nago na aragũri. Andũ angĩ reciria meganaga atĩa na ũũgĩ ũcio wao. Kana tiguo andũ a Ngai. Na mũkĩene ũngĩ harĩa ngũkĩbatara kũrũngwo. Ũngĩ akarũgama. Nĩ njĩkĩte Geography and CRE na ndĩ ndagĩtarĩ. Nĩ njũĩ mũndũ akomete arorete mwena wa ũmotho ũrĩa arotaga. Tondũ ũcio nake nĩ ndagĩtarĩ. Ũngĩkoma ũtepitirĩte na piro mũthamaki nĩ njũĩ ũrĩa mũndũ arotaga. Andũ aya matuonagia rũgano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa therapy. Hĩndĩ ĩyo kĩrota mũthamaki rĩ, nĩ wetambũrũkĩtie magũrũ wega, nĩ wetirĩte wega, nĩ wehakĩte maguta ma massage. Akĩrĩ andũ ogĩ aya na nĩ wetire, ũrenda mamũhe ndeto irĩkũ, kata cia ma CV mao. Bwana asifiwe sana. Magĩkĩgana we. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũũgĩ na atũhe ũmenyo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, reke njokere kamũra-inĩ ga gatatũ, na ndatheka mũno mũndekere. Niĩ nĩ ndĩkenagĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Nairobi aroiga analyst wa Science University of Michigan. CV ya kũhanda thara.
Kaito ni mwihokeku ucio ni wa agriculture. Ona no wigwa kimuria muthamaki wanyuite iria ria ngamira kana ugikoma kana wanyuite ria mburi kana ria ng'ombe, wanyuite karia kariku ugikoma ndubatie kunywa iria ni ukorota uru. Kai tuturirikane no tuigwirire tha. Nake muthamaki agikimera atiri ni kurota ndotete kiroto nayo ngoro yakwa igatangika muno ni kumenya uria kiroto kiu gitariĩ. Kamũra-inĩ ga kana nao Akalidei magikiarĩria muthamaki na rũthiomi rwa Asuriata makimwĩra ũũ atĩrĩrĩ we muthamaki witũ ũrotũũra tene na tene, ta twĩre ithuĩ ndungata ciaku ũrĩa ũrotete nĩgetha na ithuĩ tũgũtaũrĩre kĩroto kĩu. Hau tarekei twambe twĩkĩre gastai. Haha niho tũgũwagĩra kĩgerio. Mwathani arogocwo. Ciũria icio nĩcio moragio. Atĩ kana ngamĩra nĩ athiĩte mũnanda. Nĩ wahingĩte maitho ũkĩrota. Maguta ma mathagi. Ngai witũ rekei tũkenage nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ Jesũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha. Na tũrĩtwo tũikarage tũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Aya nao rĩ aya nao nĩ Akalidei na nĩ moĩ thiomi nyingĩ, nĩ moĩ rũthiomi rwa Asuriata. Nĩ tũthomete mũno ũhoro wa Asuriata. Bwana asifiwe sana. Aya nĩ arĩa mendaga kũiyĩra, nĩ mandagĩtarĩ ma thikũ ici. Ũraturwo nĩkũ? Nĩ igego rĩa kwambĩrĩirie rĩ? Nĩ kũrĩ mũndũ kwanyu ũrwaraga igego? Nĩ kũrĩ mũndũ kwanyu ũrwaraga cukari? Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũrio kana nĩ kũrĩ mũndũ wanyu ũrwaraga cukari ekwamba gũthiĩ gũthondeka cũguo kana mami wanyu kana nĩwe wĩ hau ũrwarĩte wambe thondekwo? Kwanyu rĩ nĩ kũrĩ mũndũ wa kĩbaba? Ndabia thondeke gĩkĩ ũrona okorwo wĩ mũthondekani ndũtigane nakĩo kĩarwarĩtwo nĩ acũcũ na guka. Ĩno history ya mandagĩtarĩ ndimĩthomete mũno no nĩ ndĩmĩtuĩria kĩroho-inĩ tondũ no ndĩmĩone na ndĩmĩnyitũkie, no kũndũ kũngĩ ndiĩhota. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩenda kũmenya na Ngai ũndeithie na ũhe ũgĩ na ũmenyo. Marenda gũtuĩria muthamaki atĩ warota ta twĩre ũrĩa ũrotire wone tũgĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu wega. Bwana asifiwe sana. Na nĩ waigua nĩ moĩ ruga ĩngĩ tiga ya Akalidei. Ũguo mena ũgĩ maita maya wa Akalidei na wa Asuriata, na nĩo marũgama mbere ya muthamaki na ngũrire atĩa makwĩraga muthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. Ithuĩ ona kura ciothe cia mwena wa Nairobi ya mũhuro nĩ ciaku, kura ciothe cia ona atungatĩri marũgamaga ũguo, na atungatĩri nĩ mũrĩtiga gũkuithia andũ, nĩ mũrĩtiga kũhakithia andũ nyaurangi. Atĩ andũ othe akĩgongona gĩa Theophilus maroiga nowe, na nĩ niĩ ndĩroiga nowe. Nĩ niĩ ndĩrenda gũgũthura George Kĩarie, no woka kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus ngakwĩra andũ maroiga nĩwe, kanitha ũyũ wothe ũroiga nĩwe, na nĩ niĩ ndĩrakwenda. Sio hawa watu wote wanakutaka. Bwana asifiwe sana. Muthamaki witũ ũrotũũra tene na tene, ona nĩ weka wega nĩ tondũ twĩna kanitha tũraka, nĩ weka wega nĩ tondũ twĩna itĩ tũragũra, na gũkũ kanitha ũyũ wa Theophilus rĩ andũ maroiga nowe George Kĩarie nĩwe mekũhe kura. Mũndũ ũrarĩ haha ira rĩ nĩ Stephen Mũguti, tũramwĩrire ndangĩona kĩndũ, ona Kecia Lagui tũramwĩrire ndangĩona kĩndũ tondũ Kecia Lagui ndarĩ na mbeca cia itĩ cia kanitha, ndarĩ na mbeca cia macini. Bwana asifiwe sana.
John Kahige nake ndarĩ kĩndũ arokire tu na magana ta maka mũndũ ũrarũgama agĩũka na ciringi 200 tucoke ithuĩ tũrorie kura citũ kũu mũndũ ũyũ angĩkarĩa ahũne rĩ githĩ tũtiathĩnĩka gũthĩnĩka ĩno na mathabu marĩa andũ mekaga ũyũ wĩna cio rĩ nĩwe ũtangĩia na mũti ũyũ wĩna cio nĩwe mũnyotu mũno kĩrende nĩ kĩnyotu titherũ nĩ kĩnyotu haleluya ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tareke tũcokere kamũraini ga kana wĩiguĩre wega nĩgetha ũtaũkwo. Nao Akalidei magĩkĩarĩria mũthamaki na rũthiomi rwa Asuriata makĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ we mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene ta twĩre ithuĩ ndungata ciaku ũrĩa ũrotete nĩgetha na ithuĩ tũgũtaũrĩre kĩroto kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia tondũ gũkũ nĩkuo tũtetagĩrwo tũkaheana oho tondũ nĩ werwo ũrotũũra tene na tene. Nĩ spirit ya diviners na nĩ ũyũ ũrĩa ũrutaga wĩra. Ngai arotũtigithũkania na roho ũyũ wa gũtũtuĩria mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Tareke tũigue nake mũthamaki ekuuga atĩa kamũra-inĩ ga 5. Nake mũthamaki agĩcokeria Akalidei acio ũhoro akiuga atĩrĩ ũguo ndoiga nĩ ndoiga ndanina no mũngĩaga kũnjĩra kĩroto kĩu o hamwe na ũtaũri wakĩo nĩ mũgũtemengwo mũkue nacio nyũmba cianyu ituĩke ciĩgĩgĩ. Ũyũ mũthamaki ndendaga ithako etagwo Nebukadnezaru. Na kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩkoragwo gĩkĩdescribe Nebukadnezaru arĩ na ũkaru mũingĩ mũno na arĩ na hinya mũingĩ mũno na arĩ na ũcamba mũingĩ mũno na ndetigagĩra na maandĩko nĩ he andũ moigaga arĩ mũndũ mwĩĩ ũguo arĩ mũndũ mwĩtĩi. Bwana asifiwe sana. Akĩmera inyuĩ tathikĩrĩriai tatigai gũkururia waro ũcio wanyu hau wa divine teheria spirit cia divine haha na mũthikĩrĩrie wega na mũnjigue. Nĩngũmũraga inyuĩ nĩngũmũtemenga. We ũngĩka atĩa githĩ ti ũcoka na thutha tondũ mũthamaki angiuga nĩ egũgũtemenga rĩ ũmenye na rũhiũ hau ena mũcinga hau na thigari hau na security ciothe ciha. Ũguo ndoiga nĩ ndoiga na ndanina ndĩrenda mũnjĩre ũrĩa ndotete na ũtaũri wa kĩroto kĩu. Gĩkĩ akĩrĩ kĩgeranio kĩritũ kĩrakĩbatara roho wa Ngai kĩrabatara kĩheo kĩheanĩirwo igũrũ. Mwathani arogocwo na nĩ kĩheane no gĩtiheanĩirwo haha mũthamaki arona gĩtiheanĩirwo haha front line haha mũthamaki arona na haha aratĩa. Kĩheo gĩkĩ gĩa ũtungata na gĩa gũtaũra iroto kĩheanĩirwo thutha harĩa mũthamaki atarakinyia maitho. Mwathani arogocwo haha akinyia maitho rĩ amerĩra gĩkuũ tondũ nĩona nĩ ũrimũ ici mũndũ ti njũgĩ ici. Bwana asifiwe sana. Onawe hau no ũrũgamĩrĩre tũkĩaria ma ũribiukĩtwo nĩ mũthamaki. Kau nderagwo atĩrĩrĩ nĩ baba witũ ũrĩa nduĩtwo mũthamaki witũ wa mbere Mzee Jomo Kenyatta angĩarũgamire kwaria ũrũgamane nake ona no wohwo. Na ũguo nĩguo gĩtĩo gĩtariĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ tiga nĩ harĩa tũthiaga tũkaga katase na tũkaga gĩtĩo. Mũthamaki witũ arũgamĩte kũruta speech thĩinĩ wa iharo-inĩ iria tũthiaga celebration cia maũndũ ma bũrũri. Ndũngĩona mũndũ ũrariũka tiga mũthigari kana mũndũ warũgama igĩrĩria. Speech ya mũthamaki nĩ hekaga gĩtĩo na ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Rĩu amarũgamĩte haha na speech ya mũthamaki nĩ rekere na mũthamaki one hau speech-inĩ angiuga nyitai mũndũ ũrĩa.
nĩ ekũnyitwo. Na nĩ wona nĩ kũrĩ andũ angĩ nao merutanagĩria mũno kwandĩka marũa matwarĩra mũthamaki, na ndiĩ makorwo makiuga atĩa, nĩ nyonaga ndanaigua hau ndikakiuga ndanakiona tondũ ndĩrĩ mũcemanio ndathianga wa kĩrĩa ndĩwonagĩra TV-inĩ, no nĩ ũkoraga mũndũ werutanĩria mũno andĩke tũmarũa anengere mũthamaki, no ndiĩ makoragwo mandĩkĩtwo atĩa marũa macio. Angĩ makoragwo marĩ request ya kũmiti nake, na angĩ makoragwo marĩ ihoya marahoya mĩgũnda maratunywo marĩ atumia ndigwa hihi ngĩciria, na angĩ makoragwo makĩũrĩria ciana ciao mawĩra ndiũĩ. No nyende o rĩmwe tu Ngai akareka nguhĩrĩrie mũndũ wanakorwo akuhĩrĩirie mũthamaki ndĩmũrie marũa macio mũthamaki aneagwo makoragwo mandĩkĩtwo atĩa na acokagia atĩa. No nyende kũmenya acokagia atĩa, nĩ amathomaga, nĩ amathikagĩrĩria. Nĩ njũĩ Ngai no arĩnginyia level-inĩ ĩyo nĩgetha ngĩmenye, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ngĩndoka nĩ ngamwĩra atĩ marũa macio tareke tũhũthĩre mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta, marũa marĩa aneirwo mandĩkĩtwo atĩrĩrĩ: teithia atumia a kĩama fulani nĩ niĩ chairlady wao, teithia athuri a kĩama kĩna nĩ niĩ chairman wao, teithia ciana cia ndigwa kana thukuru na nĩ iramomokerwo. Ndiũĩ no nyende mũndũ ũrĩ ndarĩria njigue na niĩ ngene, tondũ tũtingĩũhĩgĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno na mũthamaki wabici ti mũndũ wa gũthakwo nake. Mũndũ wothe wabici, ona cibu wabici ndũkamũire, ona mũthuri wa mĩtaa wabici anengeretwo that man to ya kũrũgamĩrĩra itũra rĩu nyumba 10 ndũkae kũmũira. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki agĩcokeria Kalidaiasi ũhoro akiuga atĩrĩ: ũguo ndoiga nĩ ndoiga ndanina. Nĩ mũigua Akalidai aya? Nĩ mũigua Akalidai aya? Ũguo ndoiga nĩ ndoiga na ndeka atĩa? Na mũngĩaga kũnjĩra kĩroto kĩu o hamwe na ũtaũri wakĩo, nĩ mũgũtemengwo mũkue nacio nyũmba cianyu ituĩke ciĩgĩgĩ tamaka. Ehĩta nginya na nyũmba ciao, nyũmba ciao igũtũmĩrwo tũragita twa kũmomora na gũtuĩke nĩ mĩgũnda maraiyĩte na taito ndicio menacio nĩ fake. Hinya wa mũthamaki, tondũ nyũmba gũgĩtuo kĩgĩgĩ no wabici teno ĩgoka ĩkamomorwo mwena ũmwe gatinanio na gatagatĩ. Ũgũikara atĩa? Ndũngĩcindana na mũthamaki. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩa ithe witũ, nyũmba ciao ituĩke ciĩgĩgĩ. Nĩguo maandĩko maroiga, na nĩ mũgambo wa mũthamaki ũyũ ti Nebukadneza, na ndarĩ itherũ, ũyũ ndarĩ itherũ. Na koiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga 6 nĩgetha tũrĩkie. No mũngĩonania kĩroto kĩu o hamwe na ũtaũri wakĩo nĩ ngũmũhe iheo na ngerenwa, ona ndũme mũtĩĩke mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩ kaba mũnyonie ũrĩa ndotete na mũcoke mũndaũrĩre kĩroto kĩu. Ona wĩrĩtwo nĩ ũgũtuĩka ngavana na wĩrĩtwo nĩ ũgũtuĩka cibũ na wĩrĩtwo nĩ ũgũtuĩka mũrori wa nyũmba ya mũthamaki na ũcoke ũheo ngerenwa na mũndũ ũyũ acoke athondeke rĩtwa rĩaku rĩthiĩ igũrũ katiguo marĩtwa manyu, katiguo maandĩko maroiga. Ĩka nĩ ndathoma ũũ. Teke tũcokere kamũra-inĩ ga 6. No mũngĩonania kĩroto kĩu o hamwe na ũtaũri wakĩo, nĩ ngũmũhe iheo number 1 na ngerenwa, ona ndũme mũtĩĩke mũno, ndũme marĩtwa manyu mathiĩ igũrũ, ũtuĩke public figure mbere ya mũthamaki Nebukadnezari. Bwana asifiwe sana. Ona ndũme mũtĩĩke mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩ kaba mũnyonie ũrĩa ndotete na mũcoke mũndaũrĩre kĩroto kĩu. Ũguo ti hĩndĩ andũ marutie kwenda gũtĩithio nĩ mũthamaki na kwenda gũtĩithio nĩ iheo. Kĩheo nĩ gĩtĩithagia mũndũ, no aya iheo cia itirĩ kũndũ ingĩmatwara. Marerirwo kũragwo, marerirwo gũkua, marerirwo kũninwo, tondũ iheo ciao nĩ cia ũgona ũragũri na cia maratathi
Yesu ni cia maratathi, cia maheni. Bwana asifiwe sana. Na muthamaki ndari ndungi arenda ni ru ria rotete no tauri wa kiroto kiu nigetha ateithie andu aya na mahe iheo na atume matĩĩke mũno bũrũri-inĩ ũcio. Kũragio mũndũ no James Gacece nĩkĩ arekire nĩ arataũrĩire mũthamaki kĩroto. Mũndũ nĩ Pastor Dan nĩkĩ arekire nĩ arataũrĩire Bishop kĩroto na thiũrũrũkio gũkũ ta Mordekai. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Mathaa maitũ nĩ mathira, tũtigĩtie ndagĩka 3. Twakinyia hau kamũra-inĩ ga 6 ndone tũgakaingĩra hanini, ũguo tũkĩingĩra kamũra-inĩ ka 7 nĩ ndĩramenya nĩ tũgacokera kamũra-inĩ ga 6, tondũ ciĩrĩro ici nĩcio ciĩragĩrwo andũ mena mwĩrĩ na thakame. Taririkana kairĩtu karĩa getirie kĩongo kĩa Johana gĩkĩ ihũri nĩkĩ gekĩte? Nĩ kũinĩra mũthamaki, gakĩrwo nĩ kaina wega mũno. wa rwĩmbo rũu rũrakĩbatara kũrĩhwo, gatũragia ngumo nginya ũmũthĩ ya gwĩtia kĩongo kĩa Johana gĩkĩ ihũri. Nĩtũgathiĩ na mbere na hau hangĩ. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũrathime na mũririkane na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ ritũ, hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ ritũ. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩ othe tũrĩ nao thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kiugo kĩa Ngai kĩmũtongorie, kiugo kĩa Ngai tũgĩtaũkwo na tũkĩmenye, nĩgetha tũkuhĩrĩrie ũthamaki-inĩ wa Ngai na tũgatũranie na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mũndũ wothe ũrũgamĩte na ithuĩ na mbere na njĩra ya indo ciake, Ngai akũrathime na ndũkanoge na ndũgatigithĩrie gwĩka wega, na ndũkarute indo ici to gũciguĩra ũiru. Ruta indo icio gĩkenaga nĩ tondũ wa Ngai. Ngai akũrathime, Ngai amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye, good night. Twaranĩrie mũthenya wa Jumatatũ, na no tũgũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete, na kũrĩ maũndũ tũngĩgĩa na change namo matigakũmakie. Rekei Ngai erutĩre wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rekei Ngai ethurĩre arĩa marĩ ake kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rekereriai Ngai tũrekererie Ngai mĩrigo itũ yothe, nĩgetha Ngai witũ agocwo mũno. Ngai amũrathime mũno na nĩndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na ndinamenya nĩkĩ kĩgiririe ũmũthĩ mũndirikane na Easter. Nĩ mũndekereirie na Easter andũ a Ngai, no nĩ njũĩ rũciũ nĩ mũkeka ũndũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye.